one ndi twacokereria riu karora nyina mbe cia raiga riu ndi original ndi top na ndirarora guku guo gwa Twitter ndona taru heka ndagitagwo Ng'ong'o wa Kĩrĩrĩ gatiriri ati ni raithi muno kuri ahũri biashara kuma mabũrũri mangĩ gukiliero indo ciao nigetha moke maruta biashara gukira andu a guku nake mundu ungi ugwitwo hu nikora ka SMS kau no ngugacaria no nguka hau hariwe nyoka biturega kumuona bara mwina ifandiko na banners andu makirigwo muno kone nyumuthia bara kae gikuyu giatwikire gya ku demonstrate na andu makirigwo muno niki mwagirite bara na kana maundu maria matumite muthie barari ni mathondekirwo. Thengi muno Gacuri tondu ni wega tugerie gutariria mundu wothe wiroreire na ni njui ona munene wa bururi no eroreire kipindi giki nigetha twambe tuheane uhoro haria twambiriirie mathina maitu mothe. Mathina maitu mambirie riria twari uchaguzi-ini kono uririkane hindi ya ithurano ni kwari na demonstration nyingi muno ciarehagwo ni andu a mung'ethaniro na hindi demonstration icio ciokaga ni twakoragwo tukihinga matuka muno tondu ni kwari nginya na uici muingi muno na customers kiaga guka koguo it resulted na sales citu gutwika very much affected niga to prepare mundu wothe wiroreire haria mathina maitu mambiriirie na hende sales ciatwikire affected ni tondu ithuĩ tutihotaga gwikira container mundu wika tutingiona mbeca cia githemba ta kiu container imwe tukoragwo turandu kuma 50 40 to 50 koguo ri tukoragwo na murigo ukoragwo wi nduka-ini niguo urendia kwi murigo ungi urakinya Mombatha na kwi murigo wi high seas na kwi murigo wi factory urathondekerwo koguo murigo uyu watwika affected chain ino yothe itukaga affected tondu waga mbeca murigo wetirwo ni clearing agent nduri mbeca cia kugira na clearing agent agacoka kuri ithuĩ akarogota mbeca nigetha agathia akariha igoti agacoka akakiria murigo ucio hindi koguo hindi mirigo yahingĩrĩirio ri mini ya twagire mbeca ri mirigo itu twetereire githurano ri ni githurano turikani na maundu maria mangiri nigetha tunyitire munene witu wa bururi ri na ona githurano gagicokero ndo twigire twumiririe tu na ni mawega uria gakarigo tukiumiriria tuomiriria twacokire gukora murigo witu uingiritie dimarage ta kwaga bata koguo hindi twathire tutire mbia tutire mirigo na ni tukihothanagia ithuothe riu tutire mbeca tugicoka kuria murigo wina dimarage tahana niguo twakiugire tukigithie mawabici maria twagithiaga na maundu maria mangi tugikirwo sa ino muthire mukirie mirigo no mwethire mwikete mirigo ni ku auctionwo hey tugikiurania atiriri cuari twagi support thirikari na thirikari no twagi supportire magacoka maki auction mirigo itu ndureke tutete tugiteta tukiguirwo tukiumira bara tuimira bara na ni mawira wa ma ke tucirega wa muruta wa mwega hindi tuimirire bara twathie ni twagitumirwo muno wa bururi ni aiguire matata maitu na tugitumwo ofisi ora igwa mwecimu kanini kega araiga ya mundu ugwitwo Musiambo na tugithie panel yari nene muno na yari na andu a KRI na andu aria ngethe na andu accountability na maundu maria mangi magituria turenda atia tukimera ithuĩ mundu wina ng'aragu ndahoyagwo horo ithuĩ kindu kiria turenda amnesty na amnesty yari na maundu maigana matano yari na KPA charges 100% waiver tukihoya yari na mundu witwo CFS charges tukihoya 100% tukiuma hau tukihoya COC certificate of conformity roko twame hindo ya attractaga nyamu 15% na tukihoya tukiuma hau tukiuthie demarage charges tukiheo cia shipping line kiru kiu gigi ndiarikana ni ngukwira ni twaheirwo twatindikana nao twathi micemanio mingi muno thutha wa horo ni twaheirwo tukirwo atiriri rehei container iria ciothe mugwika atia iria mureciria ni cia andu anyu oguo raigwa mwecimu akiuga tiguo container iria ciathire container magana macio ma 70 container magana 6 ma 70 riu hari ndeto ciarehire thina muno ni hindi iria Musiambo na ndigũconoka ngiuga guo in front of the cameras tondu kuru kwi andu mafirite mutongoria wa bururi ni andu aya Musiambo na mundu ugwitwo Munya acio ni matumite ndeto ino yothe ikinye haria ikinyite tete mutongoria wa bururi ndaheanaga directives tete ndaiguaga matata maitu no akorwo kwi andu magoithetie andu a biacara ni andu acio eri hori wa boti ndenda tuthi haria aria ngi nigetha no makiari nigetha andu nigetha twambe tuiguithanie hena point ya bata muno koguo ri Musiambo ambirie kumakia clearing agent akimeraga ni kumanyita
clearing agent ndari na murigo hau clearing agent ri akeherera ke akeherera container musiabo marengire container sigitigo container out of 670 igitigo container magana mere ma 70 kugu container magana mana hatia ri container magana mana ngihora tu ira andu 50 ri acio ni andu 20,000 ni andu 20,000 inegena riri no ngienda no rithire utego serve justice kinyero hau atirere iruku ndona nä må nyitire mwaki må no no rä u rä at the same time he andå maraiga atä rä thirikari ä rä na wä ra wa kuhakikisha atä indo iria ciroka bå rå ri-inä nä indo njega andå arä a megå thiä kå gå ra indo njega itarä counterfeit rä u koguo raini ä rä ha ya thirikari kå ruta wä ra wayo wa kuhakikisha atä indo iria iroka nä njega na at the same time kuhakikisha atä inyuä ahå ri a biacara må tina hatä rä rio niä reke njuge atä nä å rä a njå harä andå metagwo Kenya Association of Manufacturers na andå acio nä maikarire thä na mheshimiwa kanini na makiuga atä no nginyagia magäikara thä na whichever na nä ndaigua kä hakenene må no kanini akiuga atä indo iria ciendagio atä we nä arå gamire kå rä a Mombatha akiuga atä aigire na githweri hatutakubali hizi vitu gushi kuja hapa Kenya oigire uguo Mombatha no ena kihoto gya kuga no na tondu aroiga uguo ri ono wambite kuheana uhoro wa COC kuma kuria bururi wa China riu Kenya Association of Manufacturers ni manyitanire na gwituika nigetha ma protect interest cia guku Kenya no nginya andu aria gutuika mahuraga biacara riu ta ithuĩ tuhuraga no nginya turengwo nigetha o mahote gutuika nio marutaga wira bururi uriku uyu witu wa Kenya tugiuka hau ningi tugiuka ningi Mucaina nake Mucaina niwe tuguragira indo bururi wa China tuthiaga ugakora muthuri gitonga Mucaina wa mugurira indo icio acoka Mucaina akanengere muriu na akiaga kuma thutha okite guku oka guku magoka ndi uria maheanaga marua ma kanju Mucaina agoka akahingura nduka okuria gwitu kana matura maria mothe mahuria biacara riu we ugaikara thĩ na murigo waku na ni wakombire mbeca o kiendegi indo ciaku hena andu ningi cio counterfeit magoka ningi nduka-inĩ gwaku makuura indo icio urendia ti njega na no wahetwo COC kumagia China na no waigua ningi COC no tene irekwo double igoka ikahingurwo ningi kuria Mombatha indo icio no ira tuvua yani tuguthetwo kila mahali wagaria kwigarura ndungigara na bururi-inĩ witu riu wira ona nduraruteka riu antukaga kinya haha riu na indo cio waigua te cioimire nĩ maindo nĩ cioimire na nĩtũkũgĩa mũcongoria bũrũri akire wega mũno no rĩu tũikarĩte ũguo tondũ gũtirĩ na wonjoria ũrathiĩ na mbere na waitua nĩ kũingĩra ndege rĩu ndagĩka ĩno ũthiĩ ũgũre indo ũguo ũraigua andũ a gwĩka COC kũrĩa China ona kĩũria kũrĩa tũrĩ nĩ atĩrĩrĩ mheshimiwa kanini kega nĩ mwĩra bũrũri wa China ũinspect indo iria o mathondekete urenda kunjira mundu ucio indo icio athondekete no uige ti njega ndegukwenderia katutangihota gwiciria tugie na ugitumenya atiriri ati nima ithuĩ tondu bũrũri wa China utongete ni undu wa guthondeka indo icio mathondeka na guku ni willing buyer willing seller na thoko icipagwo ni customer uri hana mundu uyu riu koguo ona angikwinengere o indo iria tondu tutire na uwezo wa kuga atiriri switch ti njega socket ti njega no tondu mundu ni ahetwo marũa ni thirikari ya Kenya ri agakunengera indo iriku ningi cigikinya kuria Mombatha urathi wabici ya KEBS waingira wabici irio ukerwo hi agacio cio yaku tanu ndina andu ana anyamakima container cia iracokirio China na cirokite na COC na ni iracokirio China igekwa ona ndiyo irenda gwikwa atia no urauga container cikitu abetuye ciena COC kuma kuria igakinya Mombatha igacokio that is a very good case ubataire gutunengera tondu iyo tutingigitikira in the first place kandekia mheshimiwa riu kiugo ta kiu mheshimiwa kanini kegaro igati ati ndimanengere case iyo ri tau tuthia kwa munyaga twamwira ati kwina macaina marahingura nduka nyamakimari sisi hatujui wanakuja aje it is casualties ukaliwa thirikari ka intelligence ya ureka hati riu ri kwena Mucaina kwena Muwaria riu acoka kuga ati ngwire ati hena container acokire ri na inyu ninyu mu thirikari-inĩ ri riu no nginya tuke tumuhoro tukuruta we murarihwo murutire andu wira na riu no nginya tugoka tukamuhoro wa Anthony warora tondu andu no matete muno inyuĩ mũrĩ ahũri biacara na thirikari nayo no ĩrũgame na mũrũgamo wayo
kihonia nĩ kĩrĩkũ tondũ at the same time rĩ nĩnyuĩ mũkĩrĩhaga igoti hamwe na andũ arĩa angĩ a bũrũri? Bwana Gacũrĩ, kwĩragwo hiti ĩngĩenda kũrĩa mwana wake rĩ yugaga nĩ aranunga nĩgetha yone kamweke. Yugaga aranunga mbũri? Nĩgetha yone kamweke ga kũmũrĩa. Situation ĩno twĩnayo ta ahũri a biacara nini, to ti othe nĩ ahũri a biacara nini nĩyo, tondũ Bwana Kanini auga atĩ round table ĩrĩa yathiĩtwo nĩ andũ a KEPSA no gũtirĩ handũ mwananchi wa kawaida kana arĩa menya makĩma kana andũ boys mahucicirwo. Koguo yathiĩtwo nĩ andũ atare magĩcira mawarehe mawatho mao ma protect biacara ciao. Kĩndũ kĩnene marigirwo nĩ atĩ oneo minority tondũ SMEs nĩyo yandĩkĩte gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa nginya mawĩra marĩa me bũrũri ũyũ. Magĩhingĩrĩria nja andũ arĩa marĩ aingĩ magĩthiĩ na andũ anini. Waigua toguo Bwana Iruki auga atĩ ũhoro wa COC before uhetwo certificate ĩyo nĩ twarĩte indo ciaku ikauma na verification report nĩgetha yuge indo icio nĩ ikinyanĩirie. Ũgakĩũria ciũke Mombatha ũrĩhe igoti iria iratuĩka counterfeit ciũke ciume ũhũrwo nginya valuation ingĩ crazy na ũkarĩha nĩgetha ndũgate indo ciaku ciakinya nduka-inĩ ciaku rĩu nĩ magĩre rĩu ningĩ nĩ ciatuĩka counterfeit. Ũgakĩũria atĩrĩrĩ ĩkarĩ ũkoragwo akĩprotectwo. Ngeciria niĩ kũringana na meciria makwa nĩ monopoly ĩrathakwo ya gĩthemba ya kweheria andũ anini nĩgetha itonga itigĩrwo bũrũri cirute biacara na njĩra ciao citarĩ control. Tondũ rĩ angĩkorwo thirikari nĩ ũĩ atĩ nĩ ithuĩ majority na nĩ ithuĩ tu providaga mawĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ amagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthikĩrĩrio mũno ithe ti ithuĩ. Okay, haya reke mũthuri ũrĩa ndĩrona akĩamba koguo Gacũrĩ nyambe ngeithie mũtwerori wa Kĩrĩrĩmbĩ harĩa arĩ. Niĩ njĩtagwo Maina wa Cira kuma kũrĩa Gĩkomba. Kenjuge kũu nĩkuo ũkuĩre mbũri tatha kũrĩa kwa Mĩtumba. Ita microphone yaku wega. Ũhoro wa kũrĩa kwa Mĩtumba nĩ warĩire njĩra tondũ wa kũrĩa tũkũhĩte mirioni cia mbeca nĩ Gĩkomba gũtũraga mĩaki makĩria ya mĩaki 10 kana 5 na ndũrahĩhia ciringi 10 ũrahĩhia mirioni cia mbeca. No kĩrĩa kĩonekaga kĩnene atĩrĩrĩ kĩroko kona nĩguo kahe cimua maigana ona nĩ tũkamũhe mabati tũkamwakĩra. Ĩyo narrative tũrĩte hau ona nĩ tũnogete rĩu gũkĩgera na icio ya thoko na president nĩ tũkũrĩ mbeca cigĩtwo ciake thoko nĩ irakwo na kũrĩ na plan. No kĩhoto kĩrĩ gĩcerere ti kĩhoto kĩimane nĩguo tondũ thoko already handũ ũrona board atĩ ĩno nĩ thoko ĩrenda kwambĩrĩrio ĩrakwo nĩ Gacũrĩ kana ĩrakwo nĩ ũrĩa ũngĩ nĩguo. No twakinya mwena wa siasa rĩ nĩ ithuĩ twambagĩrĩrwo tũgetherwo kura ona mambagĩrĩra hau ka mũkũnji nĩ tondũ ngũhandũ akĩna andũ aingĩ agũka campaign. Ũcio nĩ thĩna ũmwe wa mbere. President ararĩ handũ nĩ augire kũrĩ mbeca cia ũtuĩria ciake cia gũtwakĩra thoko chairman arĩ harĩa wa trade gucio nĩ thirũ ya thĩinĩ wa budget nĩ we mũno no ũkwĩra ũrĩa icungwa nĩ muoyo ũhoro ũcio no rĩ mbunge tũgagĩakĩrwo thoko twagĩkũra. Iyo nĩ point ĩmwe na nĩguo angĩ maraciarwo tũke icio nĩ ya Mũcaina okire Gĩkomba ora gũciangana na huduma namba rĩu tondũ mũndũ ũramũkora mũkawa-inĩ akagĩra mũrigo wake kĩra kuma China agoka naguo akahĩtũka airport agoka port akahĩtũka agoka naguo nginya thoko akambĩrĩria kwendia kũrĩkũ thaici marathiĩ nginya Naikuru marĩa andũ makahingũra nduka. Rĩu nĩ ndĩ mũkawaida wa mũbiacara rĩkonera mbeca ku nĩ ndahĩrĩirwo nĩ thoko ngĩoya rũni bengi ndĩracokagĩrwo mũndũ Mũcaina arĩ handũ arĩkũ thitũthi twagĩthira. Na mũndũ ũcio mario rĩ gũtirĩ marĩ magĩa ikinya atĩ nĩ ũkaria no geka atĩa rĩu tũgatirĩka tuge thirikari rĩ ĩkiuge nĩ ũmũthĩ tũrĩ na maũndũ marĩkũ tũgũtũrwo nginya na mbeca iria cithũkangĩte cia andũ marayambĩrĩria tondũ Gĩkomba mũndũ ambagĩthiĩ arĩ wa gũkua ũkageka mũrigo kamũkambĩrũ ũkagetwo tano reka mũcoka maũndũ mageka atĩa ũgerwo andũ makuĩtwo nĩ thoko ĩyo rĩ nginya ona tũrĩ ha tũrekĩra nginya tũrehumba nguo rĩ no ũrĩa kuona mũndũ nguo yake raka tũgĩthoma twekaga cabaci gũkũ ũrona cabaci rĩngĩ gũtirĩ ona kambuni ĩngĩthondekwo thaa ici ĩthondeke kotoni ĩthondeke nguo twĩkagĩra koguo biacara ndĩrathira rũciũ no ko nĩ bangwo wega ithuĩ tũtirĩ na problem na rĩu maũndũ mahana ũguo president nĩ aragũithio nĩ maitho make. Koguo arona ona president nĩ atũigua harĩa arĩ andũ arĩa tũmaga wĩra matikinyaga
haya nengera muthuri ucio nigetha tuthie break. Thengio Gacuri, ni njĩtagwo Karanja, ni CEO wa Aista. Na tukirutana na andũ aya biacara rĩ, reke njĩre atongoria itũ haha twarĩ na kanini kega ofici yake. Thirikari ndĩna goodwill ya andũ a biacara. Let's talk the truth. Tondũ marũa marĩa mothe twandĩkĩte mageragĩra metha-inĩ yakwa. Tukandĩka marũa in every government agency. Mathĩna marĩa andũ aya biacara menamo, tukandĩka marũa. We have never gotten one response from the government offices kuga atĩ nĩ twa receive marũa manyu na maũndũ manyu nĩ tũramarora. Twathire kwa mheshimiwa twathire kwa Munya CS wa trade kuma thaa 4 twina marũa maitũ, twina fairo citũ, twina brochure citũ na tukuĩte mathĩna ma andũ aitũ. Nginya thaa 10 ndatuonire. Caina magĩũka makĩingĩra menturaji ya andũ 30. Magĩtũtige ithuĩ tuikarĩte thĩ hau. Na ithuĩ citizens. Na ararĩhwo mũcara na mbeca iria ithuĩ tũraruta ta igoti. That is very unfortunate. Okay. Ũndũ wa kerĩ na ngĩrĩkia. Turore ithuĩ 98% ya andũ a biacara othe. Biacara ciothe ciĩ Kenya 98% ni small medium entrepreneurs. SMEs. We contribute half of the GDP. Utonga wothe wa bũrũri ithuĩ nĩ ithuĩ tũ contributaga nuthu ya utonga ũcio. Thirikari nĩ kũkũngĩra thi gwetha mbeca tiga gwĩ SME. We have restructured ourselves. Na tondũ thirikari ĩraiga ndĩ na mbeca ĩtakĩhotete gũteithia andũ aya onjoria nĩgetha ĩhote kũharness na kuoya utonga ũcio wĩna andũ aya tondũ andũ atikũrega maregete kũruta wĩra. Ithuĩ tũtirĩ igũta. Ithuĩ twendaga environment njega ya kũruta biacara. Na nĩyo tũtarĩ nayo. Very good. Thank you. Ngiro hau kanda ĩrĩa ĩtagwo mũcoki ĩrenda gũtũtemera mohoro ĩ. He kanda data itũ mũno ĩtagwo I thank God Njũgũna ĩtũmaga Twitter mũno. Ĩraiga atĩrĩrĩ atĩ thutha wa gĩthurano mbũri iria ciateire mĩtwe kũrĩa Nyamakĩma ciarĩ nyingĩ mũno na mũina karwĩmbo ka wembe kaĩ mwacuhagia kanyũ igoke kamũteme na kamwenje. Rĩu ndacoka nake Karo wa nyina wa Mbĩcĩ tũgĩthiĩ anjĩra ũhoro wa mũthuri ũrĩa waiga ũhoro wa cabaci nguo icio ciekĩragwo iraka. Ndaigua ena tha mũno tondũ kũrĩa Kĩng'ero cabaci iria rĩacio ciarĩ nyingĩ mũno. Ke twambe tũtemera mohoro tũcoke tũcokererie.